Merry Christmas mwirori wa Inoro TV kwihoka no ikarĩtio wega na mũthĩ nĩ kiumia kĩngĩ kamba kũnyita ũgeni haha irio to gĩtheri kwĩra haha noho ũthoma maingĩ megiĩ ũrugi na gakenge gatigi thikũ ithatũ gaciarwo ngwĩhoka nĩ ũbangĩte kĩrĩa waruga Christmas no twandĩkĩra gũtwĩre kĩrĩa ũbangĩte kũruga nĩ kĩrĩa ũbangĩte ya kũruga ũbangĩte kũruga beef nĩ beef herb steak tũkũmĩrĩanĩria na glazed carrots na sweating potatoes waru cirathigina oho tũthondeke kamnyueso kwa getagwo mojito no nĩ virgin mojito ya oranges tũkwambia na beef ĩno itũ ndakwa nĩ shoulder nĩ kĩande beef ĩno itũ ũrĩa tũrenda kũmĩ marinate haha ndĩna parsley haya ĩno nayo nĩ oregano mwene nyendete oregano ni juga is my best herb na moyo ĩrĩa ndauga herb maya nĩ mahuti marĩa ũngĩhanda hau hakunja mothe tũhuti tũrĩa tuothe wonaga tũrugagwo tũrĩa twĩtagwo rosemary kĩ tũu tuothe ĩno nayo ndĩrekĩra haha nĩ parsley na ngekĩra ka rosemary nĩ ũndũ wa kuongerera kamũcamo tũgĩkĩra gacumbĩ coke twĩkĩre ka black pepper kani black pepper nĩ njũĩ ti herb no wĩkĩre kanini mũno coke wĩitĩrĩrie tũguta bas na mwĩrori ũngĩrugaga nĩ ngwenda ũmenye ũmũthĩ niĩ ndĩraigua kũruga kanyama gaka no ndikũruga ndĩ wika nĩngũcoka njĩte ageni yakwa arĩa ndĩ nao moke matũrugĩre tũwaru na tũkarati niĩ tu ndĩmũrugĩre o kanyama ũmũthĩ ũngĩrora nyama yakwa ũrĩa ĩhana ĩna tũhuti tũingĩ icio nĩcio herbs weka ũguo ũkongerera tũkĩrĩa tũnini tũguta ũgatan na tũngĩ ũguo na oveni yakwa nĩ ngwambĩte kũmĩ preheat ngwambĩte kũmĩakia ngekĩra mwaki temperature ya 200 degrees Celsius na ngekĩra ndagĩka just less than 30 minutes eko hĩu na mwaki njĩkĩrĩte igũrũ na thĩ koguo ngwamba ndĩmĩikie o tũkĩendelea na ũrugi witũ ũmũthĩ ĩkorwo nayo ĩkĩhĩo kahora kahora rĩtwa rĩakwa njĩtagwo mwana wa mũthamaki Resho Nyambura wa Kũng'ũ kana mwarĩ wa Mũngai nĩ ngoragwo ngĩka mawĩra maingĩ mũno marĩa Ngai ahete nĩ ngoragwo MC cake matron ona gũtongoria igongona rĩa ũndũire rĩa ngurario ona ũthoni na nĩ ngoragwo ndĩ mĩthako-inĩ ya ngerekano ngoragwo kũrĩa ithaga rĩene nĩ niĩ njĩtagwo nyina wa Gĩtheca kana cũcũ kũu manjũĩ cũcũ mũno njĩtagwo Achieng kana Wagithĩ harĩ ithaga rĩene ngoragwo ndĩ gardener hau na ndĩ ciana igĩrĩ ngĩũka gũkũ tũgũkĩte na Wagithĩ nĩ mũkĩmũĩ mũno ũrĩa ũkoragwo agĩthĩnia kũrĩa gwa Gĩtheca wakwa nĩwe tũgũkĩte nake ũmũthĩ njũkire na cũcũ gũkũ kwa irio to gĩtheri ndaigua nĩ gũcindana tũroka gũcindana kũruga na ũrĩa njũĩ nĩ cũcũ ndangĩnjinda cũcũ no gũcautĩra andũ oĩ koguo niĩ ndangĩnjinda hariko gũcinda niĩ nĩ ngũcinda Wagithĩ niĩ ndangĩnjinda kũruga Wagithĩ araciarirwo ngĩmuonaga ũũ angĩhota atĩa kũnjinda mĩaka ĩrĩa yothe ndugĩte niĩ ndangĩnjinda ona hanini aya nĩ ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ cũcũ na Wagithĩ na nĩ Christmas cũcũ wendi Christmas nĩkĩ ũkiraga gũkaririkana kĩndũ warĩaga kana kĩndũ wekaga
Christmas ya tene thiku ici andu matareka. Christmas ya tene ri ya tene biũ yarĩ ya cabaci tu cabaci tu na gĩtoero tu kĩa waru na reke ngwĩre ma chef kwarĩ ũritũ mũnene mũno ĩno ĩrũgĩo twahoyaga itũra igima tũgoka kwanyu tũkahota tũkara raini o ũrĩa mũkire nĩguo mũrĩme ũrũgĩo rũu tondũ rwarĩ rũmwe na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga waru tu waru gĩtoero tu ona gĩtiekagĩrwo karati kana minji na ciarĩ kuo no gĩtoero tu na cabaci na nyama wagithĩ ndikĩũĩ Christmas nĩ kĩũririkanaga waigua nĩ Christmas nĩ kĩũririkanaga gĩkĩkaga rĩrĩa warĩ mũnini. Ithuĩ nĩ twatũmagĩrwo nguo cirahanana no cabaci citiagaga Christmas. Wakĩigua niĩ itanyuĩtaga soda ĩyo ti thigũkũ koguo ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrugĩrwo nĩ cũcũ na wagithĩ tũkorwo tũkĩona ũrĩa nao magokorwo makĩruga no itanauma ngũmwĩra kĩrĩa tũraruga. Ngwenda mũndugĩre karati icio rĩ cigwĩtwo honey glazed carrots icio cikagio ũkĩ-inĩ na gwĩkĩra tũguta na kaũkĩ cikahĩa nĩguo. Oho rĩ mũthondekere kĩndũ twĩtaga melting potatoes ici nĩ waru no atithige koguo ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ ũrĩa ũgũcithondeka itanauma nĩguo. Woya ka chopping board gakwa nĩ ũrĩ waigua icio we Cũcũ icio citiarĩ kuo hĩndĩ yakwa. ũgatini hau ũguo na ũgatini hau ũguo nĩguo ndĩrenda gũkuonia tũkũmĩruta. Ngothi ĩno yaku rĩ ũkamĩruta wega kũmĩrutĩrĩra igũrũ ũguo ũthondeke kanyamũ kana tarĩ karĩrĩ tarĩ gatiramu nĩ wona gatiramu karĩa gekĩragwo maĩ cũcũ nĩ njũĩ ndangĩrigwo nĩ mũno nĩ kau gatiramu mĩthithĩre ĩyo niĩ itangĩkĩhota ũguo twenda kuona ages ici nona ici ũguo Oria pia dia hiare egũgĩikara ũguo wacenji mwena ũyũ ũngĩ ĩikare ũguo mũtikĩenderea ageni ndigũgĩũka kuona maumĩrĩra ndagĩka ya mũico nĩguo tareke wambe ũndorei tondũ niĩ kuma tene rĩ ũkamba ũgatini haha haha ũguo ũndũ ĩkũrũgama na mwena ũcio ũngĩ otaguo ingĩthitha ũrĩa kawaida rĩ ndĩngĩũka no wega gĩthithe niĩ mwana nyonia maũndũ itarĩ ndona. Karati mũtigũthiga ĩrugagwo ũguo ũrĩa mũgwĩka rĩ mũkũruta tũtũ na tũtũ mũcoke mũmĩatũrani maita merĩ ndigũgĩũka tamba ũtige ngĩgerie ciamba gũtinio gũkũ wagithĩ cũcũ ti ũguo ndakĩrwo ndinie mwena na mwena njoke atĩ ndũgamie ũguo reke ndore kana nĩ ngũkĩhota kĩmaendereo gĩkĩ ndiagĩthirũraya njokithio ndaremwo hau naho atĩ na ndĩraigua atĩ nĩ kĩrĩa nĩ gũcindana atĩ nĩ gũcindana tarĩ ndaciĩra ya rũgwĩti ya macindano atĩrage cũcũ ndaciĩra ya rũgwĩti yarĩ ya macindano rĩ atĩ kũmba ikĩrwo itehe thingo rĩ ngakwĩrwo ndĩhe thingo gũkũ niĩ mwathani kwa irio ti gĩtheri wagithe getũrĩrio nĩ gĩtũngũrũ haha kĩhe kĩagiũ atĩrĩrĩ gĩtinangia itũngũrũ beceni ng'ima nĩguo kĩheo cabaci kwarĩ thigũkũ rĩu no waigua gĩkĩrũrĩrwo ĩ no gĩkomĩrĩria atĩ nĩguo kĩheo cabaci na cabaci ĩraheirwo ĩrĩa nyũmũ biũ nĩ karĩa kambagĩrĩria rũgĩo komũ kamaka nĩ kwaheirwo ma tũtatũ nĩ tũgũkĩigana
Wagithe rwimbo ruria roinagwo rwa Krismasi ni warũĩ. Rũrĩ kũ cũcũ? Krismasi nyoronyo tinyo tinyo ni warũĩ. Ndirĩ ndarũigua. Wagithe Yo. gwĩ kĩndũ itekĩrĩte gũkũ njĩkĩrie maguta. Ndunekĩra kĩrĩa? Kĩ? Maya ma kũhaka mũgate. Maithĩ ti mũgate mahakaga. Aca nĩ marugaga. Wagithe. Aya, aige ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. He, kaĩ wathianga atĩa? Kaico atĩrĩrĩ. Ngwĩkagĩra ndukanie kana ngwĩkagĩra atĩa kuo? Eni ũtukanie na maguta. Kaĩ maũndũ maya mokire maingĩ atĩa? Ĩretwo njindito. Nĩkĩ kĩretwo njindito? Nĩici kana nĩ yanarogwo. Kanengera rĩrĩ Wagithe. Kanyamũ ka kũgarũra. Wagithe. Kanyitagwo atĩa? Ngwĩka atĩa? Ũkanyita cũcũ nĩ wahenereria mbotire njĩkĩre kĩrĩa. Ti ũkũheneria Wagithe. Niĩ gaka ndiĩhota kũgarũra nako. Tondũ niĩ mendereo ma ndimamenyaga ũrĩa mathiaga. Ndũgacithĩe. Ici rĩ, ithuĩ twarugaga na makoro thigũkũ-inĩ. Waru? Tũgekĩra cumbĩ, tũkarũgia tũgatinda tũgĩkĩrĩa imĩtumbũro. Na to gwitũ kwarĩ indo nyingĩ rĩ, ndũĩ gwitũ gwakĩrĩ kũrĩa Kĩricũ. Waikaraga Kĩricũ cũcũ? Ndaikaraga handũ hetagwo Kipkerioni. Twatũraga kũu na andũ metagwo Akaruana. Rĩu gũkũ ndagĩũka ti ũrakĩnyonia kũruga ningĩ ici. Wagithe niĩ nĩ nduaga ũrĩa ngwenda niĩ. Niĩ nditinda ngĩrũmĩrĩra mendereo mau manyu. Ngũciagũra na ũguo ĩno ndũrenda, ĩno ndũkũhũthĩra i? Ndikũmĩenda tondũ rĩrĩ, ũgĩgoka nayo rĩ, ici igũgĩcura Wagithe. Atĩ ciĩtirwo ndũmbũrũ kana ciĩtirwo ndũ Wagithe ici. Wagithe niĩ ngũruga ũrĩa gũtarugagwo. Ngĩhota thĩna. Bata nĩ cihĩĩ? One good. Mũndũ ndagaturwo nĩ nda. Kĩu oiga thutha. Wagithe. Oi Mwathani Jesũ na arĩa kũreme ndũgũ. Nĩ njĩkĩrire cumbĩ. Wagithe. Ndũkĩnengere cumbĩ mwana wa niĩ. Ũcio cumbĩ hau cũcũ. Wagithe. We nĩndĩramenya ũrĩa ũrenda gwĩka. Kamba ũnjĩrĩria. Ĩno yuma yakwa Wagithe. Ĩno ngwĩkagĩra kũ? Nĩ ndũ ĩyo? Gĩtũngũrũ thumu. Kiuma gĩakũ. Wagithe witũ. Wagithe ndũkanyonie ũhoro. Ũndeire taũni. Na we niĩ menyerete ũgwa. Haha hena mwaki kwerio na tondũ kwĩragwo ndigwatĩtie ũyũ. Ĩno ciuma ciakũ? Ĩno yuma ya waru. Okorwo nĩ ndĩraririkana wega. Thaa cigana? Ciothe no nyama na no thombocani. Nĩgũticwo ithuĩ Wagithe. Na cũcũ nĩ ũkũndĩha. Rĩu nĩ ũrandukania. Ndirahota gũ-concentrate nĩ ũrandukania. Niĩ Wagithe ndigũtukanĩtie niĩ. Ngamahũrĩre ndaci ya macindano. Nĩwaiguĩte rĩu Wagithe? Rwarĩ rwa rũgwĩti wa Njeri atĩ honi kĩrwo itĩhe thingo cia kũmba kũmba. Nĩ andũ me irumi. Andũ me irumi? Kũmba kũmba ũgeta arũme anene kũmba kũmba atĩ itĩhe thingo. Atĩ rũgwĩti wa Njeri aigĩrĩrwo kĩ? Tũmbĩ. Wagithe. Ici Wagithe rĩ, irahĩa cia andũ mekũrĩa mecune moko wega. Nĩ Wagithe ici. Ici rĩ, kũchonjo. Ciahĩa? Kwani ciatigia hani? Ciaku?
Ningĩ waru to mũhaka-inĩ ona gũkario nĩ ikaragio. Takĩrĩ karati cũcũ. Waru cianakario. Kareka ũkĩ gaka wagithi. Ũkĩ ithe ti gũcũnwo wacũnagwo gũcũnwo wanaruga. Thikũ ici andũ mararuga na ũkĩ. Nĩguo wandigĩria. Ũcio ũkĩrĩ mũingĩ mũno cũcũ. Gaka nĩ. Ũgwĩtigia nginya ga gũcũna. Ngĩrora nyama itũ hĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Very wonderful. Tũkwamba tũmĩtige hau yambe rest hanini. Meanwhile ngũkorwo ngĩthondeka kĩrĩa tũtaga mojito. Koguo haha ndĩrenda ũthiĩ nani kinya kwa ikinya ndũkae gũtigwo thutha handũ ona ha. Kwambĩrĩria na icungwa. Icungwa makwa nĩ ngũthambĩtie. Njoke ndini ga slice kanini. Ndo wa ũndũ twĩtaga ũgemu kana ũthaka. Na aka kangĩ otaguo. Bas. Coka tũhihinyĩre juice ĩno haha ngirathi-inĩ ici. Ĩno juice to ndĩthondekagwo na blender kana na kĩndũ kĩngĩ. Nenda igathondekwo na moko. Nginya aka kangĩ otaguo. Wakĩrora ndũgagĩkĩre mbegũ macungwa maku. Coke tuoye itunda rĩtagwo lime. Nĩ kũrĩ tofauti ya lime na lemon. Rĩu tũramba gũtinangia lime into slices. So tũnyamũ twa round tũnini tũceke wega. Kĩndũ gĩthaka ũguo. O ngirathi waikia ũguo. Kokoya mahuti ma mint. Wala nĩ ngoragwo thambĩtie indo ciakwa ciothe. Maya mangĩ na maotaguo. Ririkana ĩno tũrathondeka ĩtagwo orange mojito na nĩ virgin nĩguo ngwĩrire. Virgin noga nĩ virgin nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩrĩ na njohi. Kamĩiga kando. Koya gaciko na gacukari gaku. Ni he mũndũ anjui kana mũndũ atũmagĩra cukari wa kawaida ngĩmwĩra nĩ ngagĩthiĩ ndũmĩre cukari wa kawaida nĩguo ũrĩa ũtũmĩkaga. No other than cukari wa kawaida no ũtũmĩre caster sugar. No cukari wa kawaida wĩkĩraga o gaciko kamwe tu. No ĩkorwo nĩ caster sugar no wĩkĩre tũciko ta twĩrĩ kana ta tũtatũ. Haya tweka ũguo koya hũma. Ũkageria gũ crush indo icio ciothe wekĩra hau thĩinĩ. Wakĩhihinya na hinya mũno ningĩ ndũgakĩũrage ngirathi. Koya ndimũ. Alafu nĩ nyuma to ice cubes ngũigĩte haha. Alafu maya nĩ maĩ mena mũcamo wa ndimũ na lime. Koguo ĩno nĩyo ĩtagwo lemonade. Ngwĩkĩra. Rĩu wagithi irio i haha. Nĩ ngũiyũrwo na kamũiko.
maundu mau manyu ma maendeleo ndihotanaga namo. Asa kaka ndakioya nigetha hote kunyita waru. Riu ri ndaiura uguo na kamuiko ri ni ndire no ndu ungi tondu onako ni andu a Makedonia ndiraihurira ri. Uraiga makadamia kana Makedonia? Makedonia ni Makedonia ni kanitha. Oh. Wagithe irio itihuragwo ciothe. Wanyita Ndanyita. ni hari andu mokaga thutha-ini. Riu unjire atiriri mundu ta nyina wa Njeri wa Mbura kangiuka haha ri na Emiri ri mangicoka marie ki nikio irio citigagwo Ndakeigua cucu. Cucu ni murugire turugite ithui iki cia githakara o ici ukoro kuri arugi ni ithuarugire. You're good chefs. Thank you. Muhureri makofi. Murerugire gabio. Mbegio. Riu ri ndenda kwambi gucama Gicame na gucama ino kwambi na ya cucu ambia tu atina to twiragwo uria mekerite noguo experience ye ingihite ya riko kinyone uhoro ucio ona tu baba itu ni irio ngukire mwatia kuruga miaka iyo yothe ndanarugira andu aigana nginya waru ni hiye gathini tego ici irio icio ciothe ndacienda biũ. Thengio. Hatirĩ mũrutana rugo ũrĩa kũrĩ. Thengio. Mwageria no rĩu rĩ ngwĩraga atĩrĩ o hĩndĩ yothe mũngĩthiĩ gũcindana no nginya kĩ hakorwo na mũcindi na mũcindwo nĩguo. Na rĩu rĩ ndĩmũrute mahĩtia nĩguo njoke ndĩmwĩre maũndũ marĩa mweka wega nĩguo gĩtangathe kĩmũcindi nĩguo. Horo wa presentation rĩ nyambe he cucu Max nĩ ũndũ wa rĩrĩ niĩ he ũndũ ũmwe ndabundithirio ndĩ cukuru ona arĩa marathoma kana arimũ no magwĩtĩkani nani nyama ĩikaraga harĩa ũrĩ hakuhĩ nawe cigacibuatanĩte atĩa ũguo na icio ingĩ hau noho tu wahĩtia no appearance ciaku nĩ thaka. Hacoka ha taste he waru rĩ cucu ndikĩũĩ kana nĩ gwĩkĩra ĩkĩrĩire ngari kacereirwo hamwe na tũhuti tũrĩa na bata tondũ waru yake no waru yake no waru ũrĩa ũngĩmĩki maguta-inĩ ndĩrĩ na mũcamo ũcio na koro ya guci mũcamo ũcio ũrĩa yagĩrĩire no waru ciaku icio nĩcio tũtaga melting potatoes they very perfect. Nayo karati karati nĩ ũkomire kĩrathi mũno tondũ ũngĩrora cia cucu nĩ slag glaze gũkĩra ciaku. Ũkĩ waku ndĩrona ta wambĩrĩrie na ũkĩ ũtanamba gwĩkĩra tũmaĩ twa gũtũma ci soften koguo hau nĩho ũgwĩrĩire kĩgerio gĩa karati no cucu karati icio ũngĩkorwo uma kũrĩa Ngeretha we nĩ wongĩatwo mbici ũrĩa mũnene kũu ndigĩtwarwo ũngĩatwo mbici ũrĩa mũnene kũu na no nĩ ũndũ wa kaũkĩ kau cucu wake akarehete rĩ keigua nĩ gũcindĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Cucu nĩ wĩna glazed carrots nĩgũkũ gwakwa kũrĩkwo tugi na ũtana. Thengio nĩ mũciĩ wona kweri ndĩna kĩheo kĩ haha nyambe ngwĩre congratulations na nĩ ngoka gũcera nyone kana no ruga gũkũ kana no haha ndũgakorwo wĩire haha waruga hau. Nĩ ndugaga ũguo. Okay. Wagithe ndũkamake tondu na indo iria ũrĩte cia gĩtheca wakwa nĩ nyingĩ ona kaba gũkũ ndaheo kĩheo. Thengio mbarikio. Congratulations. Mũkĩamba mũcame juici tũkĩigue na ni kana nĩ gĩhĩtũkĩte kĩgerio nĩ mũtigĩcame mũnjĩre.
nĩ njega ĩ. Iyo nĩ juici thaka mũno ũngĩthondekera andũ ũguo rĩ ona kwanyu matingĩkoima. Na rĩu rĩ tondũ nĩ twakĩmenya no mũcindi twakĩruga wega na nĩ thigũkũ ĩ tũgĩtiga mwĩroreri ũguo nĩ tũtoo tũmũinĩra karwĩmbo karĩa ka we wish you a merry kĩndũ mũtikoĩ ba tũtigĩthiĩ. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good. Wagithi witũ. Terere cũcũ. Nĩ kũrina kũhũthĩra hũma. Nĩ njega biũ. Ina cama. Tareke nyambe njigue kahati ĩno yaku wagithi kĩrĩa gĩatũma wage gũcinda rĩ nĩkĩ? Cũcũ ndũgagĩtinde ũkĩndirikania nĩ wacinda. Karati ndũnahota kũhithia wega thĩinĩ. Nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra mahĩtia. Waru nĩ theru mũno no tiwe wacinda.